Maria tukuhariirie inoro hwaine turona uteithio turona naguo na turathiete kula redeemed turandikithia marito na turathie Lions turero tuthie hau tuheo 10 akona miaka 10 naomba tumsaidie tu mtoto wangu tuapatikane tu. Andu matanyihire 13 gukua thutha wa guthererio ni muiyuro wa mai kumana na mbura iria ikoretwo ikiura. We can begin to inform citizens if they are in places that poses danger to them. We begin to relocate them. President Ruto kuga aria maikaraga kuria kuri na ugwati wa muiyuro ni meguthamio. Ministry ya githomo kuhagika mubango uri cukuru ikuhingurwo kuria kugomeirwo ni muiyuro wa mai. Na Sergeant Rose Nyawira uria wakuire mutino-ini wa ndege ya mbiraru kiumia kihituku guthikwo Kagio Kirinyaga. Tugocokeria ngatho cia mwanya muthenya uyu wa kana ni gutucagura gutihokira mathaa maku tukumenyithie maria mahanikite kuma rucini nginya ithaa riri cihandite wega thaa imwe cia hwaini njitagwo Muriuki wa Mucoki turi hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ya ciiko tukianjiriria twajiri na riboti igie muiyuro wa mai kumana na mbura iria ikoretwo igithii na mbere na kura riri mbura ithiite na mbere na kura na guthandana miena itiganite na gucungiriria muiyuro andu magatharario micini yao na nginya ikuo. Atongoria matiganite hamwe nao ari President William Ruto, Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki, Mwandiki Mukaru thiini wa Ministry ya Kuria Kumu na Governor wa County ya Nairobi maugite thirikari ni yarire mitaratara ya gutigirira ari othe mahutitio ni muiyuro wa mai ni mekweherio kuria makoretwo magaikara iri ta njira ya guthara mioyo yao. Mbura iria irathie na mbere na kura miena itiganite guku bururi-ini itigite andu amwe magitara hathara na gutiga makirima andu 9,000 matari na uikaro oro hamwe na gucungiriria ikuo cia andu matanyihire 50 na angi makagurara. Akiaria rithingira-ini wa Iregi thutha wa gutongoria mucemanio na kamiti iria ithugunditwo kung'ethanira na mogwati ma muiyuro na iria iriheanaga riboti igie ngero ino ya muiyuro o muthenya, President William Ruto oreti aramagithitio uikaro ni mwaraho mathamire kambeni cia ruhonge rwa NYS iria iri hakuhi nao na ni megutwarirwo uteithio kuo. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. I had a conversation with Governor yesterday. I had a conversation with the DG of NIS. I had a conversation with the Ministry of ASAL and the CS Malonza. Emergency Response Center has been activated from 4 p.m. this afternoon and shall be domiciled at Nyayo House to monitor what is happening across the country and initiate immediate interventions to save lives and property. Nake Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki ni oretie honge cia thirikari ikahe muingi uhoro wigie mbura ino mahinda kwa mahinda. Oho agatha maabitha wathani wa matura marutithanie wira na thirikari cia kaunti gutwarira muingi uteithio. Naguo muingi ni uretio gwathikira motaro maria maraheo na kwaga kuiga ugwati-ini. Nake Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja augite thirikari yake ni irahingura mitaro iria mihinganu naguo ruhonge rwa kuria kumu rukiuga ni rwihariirie gutwarira muingi uteithio kuria meguthamira. Mitaro drainage niko na vijana 3,500 ambao kila siku hufungua drainage. In fact kama hawangekuwa tungekuwa sasa kama hiyo Dubai. Kwa hivyo kama serikali tunasema poleni sana, na serikali iko tayari kuhakikisha kwamba rescue of efforts itafanywa, relief support itafanywa, na baadaye strategies ya reconstruction ya kusaidia watu wale wameadhirika itawekwa. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira wa Duati. Thigio ithira na riboti turi hau hari muiyuro wa mai makiria ma andu 60 nio makuite kumana na muiyuro wa mai thiini wa kaunti 24 kuria mbura ithiite na mbere na kura na gikiro kinene.
Mwena wa Mathare thiini wa kaunti ya Nairobi mĩĩrĩ ya andũ angĩ 4 nĩ ĩrutirwo rũĩ-inĩ rwa Nairobi ũmũthĩ na gũkinya mũigana wa andũ 14 arĩa makuĩte mwena ũcio kumana na mũiyũro rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na arĩa magĩte ĩrathiĩ na mbere. Aikaria maugĩte thirikari nĩ matiganĩirie kuona no tu makoretwo magĩethana na mĩĩrĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ ũtarĩ ũteithio wa mũthemba oro wothe kuma kũrĩ thirikari ya kaunti kana thirikari nene. Jenga wa Wamboi na riboti na njĩra ndikĩru. Ino nĩyo mbica ĩrĩa ĩtigĩtwo mwena wa Mathare ũrorete Kiamaiko kaunti ya Nairobi. Mbica ya rũĩ rũrĩa rũrerutagĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Unene waruo arĩ kĩonereria kĩa mũrurumo na hinya wa maĩ marĩa maragerera gũkũ. Kanini na kanene thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kũrũrika makĩhonokia icunjĩ cia nyũmba ciao gũkũ, angĩ magĩethana na mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa nginyagia rĩu matarĩ maroneka. So far kwa nyumba ya mamangu they were 7, watu 7. Waine wamepatikana, 3 bado hawajapatikana watoto. Hapo na miaka 10. Naomba tu mnisaidie tu mtoto wangu tu apatikane tu. Sijui kako waya mama shakufa. Marauga thirikari nĩ maikĩirie moko amuta muthenya wa kana tiga aikari na andũ a wendi mwega gũtirĩ ũteithio o wothe monete kuma kũrĩ thirikari wa gwethana na andũ arĩa kũrerĩkana merũ-inĩ rũrũ. Hii ni raia. Tuko na vikosi wengi, tuko na NYS, tuko na hiyo Red Cross, tuko na wengine pia wanafaa kuja hapa na tuwaoni. Red Cross walikuja jana, nikiwaambia hapa ndio penye tunafaa kufocus, wao walienda. Makinya manini kuma harĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩrethwo turacemania na Josephat Gathesha. Ona harĩa tũraharĩa ũthigũro thutha rũrago ũrĩa ũratũtarĩria ũrĩa mahonokire gĩkuũ mena mũtumia wake na ciana ciao 3 thutha wa kũhahũrwo nĩ kĩrurume na marauma nja wa nyũmba gũthiĩ kũrora mũrurumo wa maĩ ũrauma kũ na thutha wa kuma nyũmba yao ĩrahorokera. Kĩrurume ũrĩa kĩambagia kwa turamaka turauma nja kuma nja turakora rũthingo nĩ rwagĩa crack kwĩrorera hanini na maĩ maraingĩha mũno maraingĩha marakĩra marahũra rũthingo rũrĩa rwatũkire kwa rũrakua na rũrathiĩ na indo ciothe ndĩrona ona mahiga hatirĩ nĩ nguoyo nĩ tũngĩragĩkwĩrĩire haha thĩiniĩ no Jehova aratwĩta na ngwa. Ona kũhana ũguo no marathiĩ na mbere na gwethana na mũtumia ũrakomborete thome wao amũria mũthia kũmuona acokire nyũmba kuoya mbeca atigĩte. Kaunti ya Kajiado nayo andũ matanyihĩire 70 nĩo mathamĩtio nyũmba-inĩ ciao kumana na mũiyũro wa maĩ mwena wa gataka Kajiado ya rũgongo, amwe ao makiumania na kũrĩra kanitha-inĩ nao angĩ makĩheo irathi 2 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaimurunya. So far twĩna andũ 77 arĩa me displaced nĩ ũndũ wa mũihũro wa maĩ na manga andũ acio twĩna ciana nini ta ciana cia 11 months matire na irio na matire na nguo. Ĩno arĩ thikũ ya kerĩ rĩu aikaria ya Mathare magĩethana na mĩĩrĩ ya andũ arĩa magĩte itũra rĩrĩ maroria thirikari ĩingĩrĩre amu guoko kwayo no kuo kũngĩteithĩrĩria kũhĩkahĩka mĩhang'o ĩno na to ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwetha mĩĩrĩ ona gũteithĩrĩria andũ arĩa othe nyũmba ciao irĩkĩtie kũmomorwo nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathare kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jenga wa Wamboi. Tukomanyithia ũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrarũmbũyania na mũiyũro kũrĩa aikaria mĩciĩ makĩria 100 mathamĩtio kwa itũra-inĩ rĩũĩkaine ta thigũkũ mwena wa Ndia thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa mbura ũrĩa ũgũmĩire matũra maingĩ ma kaunti ĩno ya Kirinyaga. Kũringana na mũnini wa Chifu Moses Waweru, aikari mahinyĩrĩirio gũthamĩra kũndũ kũngĩ ta mathukuru kuona mĩciĩ ĩmwe nĩ mĩthũkangie na aikari marauga matirĩ mona mbura ĩngĩ ta ĩno ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa thigũkũ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa nyũmba cia gũkorwo ihobanĩirio nĩ mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũyũ. Mũnini wa Chifu wa itũra rĩrĩ Mose Waweru augĩte atĩ makĩria ma bamĩrĩ 100 nĩ ihutĩtio nĩ mwaraho ũyũ wa maĩ na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathame. Kwĩna mafuriko, mbura ya mbere mũthenya ũrĩa kwaurire, mbura ya mbere yatũmire andũ 10 mathame mĩciĩ yao, ngĩgeria kwĩra andũ angĩ mathame arĩa marĩ makuhĩrĩirie maĩ. Thutha wa mbura ya kerĩ kiura andũ 50 magĩthama, muthenya wa iyo kũraura mbura ya gatatũ andũ othe makĩria 80 marahotire gũthama othe.
Amwe aikari maugite ati maratara hathara nene kumana na muiyoro uyu ta uthukagia wa indo cia bata ta mabuku ma ciana ciao riri thukuru itanyitwo gukorwo ikihingurwo kiumia giukite. Na kuona ati thirikari ikoretwo igiikia ritana kuria aikari guthamira kundu kungi niguo gwithemana na mwaraho uyu, aikari amoritie thirikari kumatumira uteithio. Gikeno ciana itire na iratu, mabuku ni mathukangitio ni mbura. Aria ene kuo kana aria maunite plots na kwina aria mahotete gukombora thiini wa gicagi kiu na nituikaranagia namo. Koguo household tuli andu 80 aria matuikite affected tutegutara ciana. Tutina irio, mabuku ma ciana, ngo cia kwihumba na tena property cia nyumba thiini. Indo ta mbembe icio ni thuku, kwina indo ta mahiu, nguku, ng'ombe na mburi. Kwa hivyo tunaomba kila mtu awe macho. Maji inaweza kuwa inakuja kutoka upande wa dam kwa sababu ya Thiba River ikikuwa flooded na ikifurika sana. Tukae macho. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thigũkũ kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Rĩrĩ cukuru itanyĩtwo kũhingũrwo Jumatatu kiumia twerekeire, Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ yanjĩtie kũngania ũhoro wĩgiĩ cukuru iria ihutĩtio mũno nĩ mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga nĩ ĩharĩirie nĩguo ũtigĩrĩra mathomo ma tamu ya kerĩ matinatharara nĩ ũndũ wa mwaraho ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, tũrĩa Masi Wadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Thukuru igitanyo kubingũrwo kiumia twerekeire, Ministry ya Gĩthomo yurĩtie rũhonge rwa gũtangĩkĩra maũndũ ma hi na hi ministry-inĩ iyo kũngania ũboro wĩgiĩ thukuru ciothe nĩguo kũthũrima wagĩrĩru wacio kũingĩrwo nĩ arutwo tamu ya kerĩ kĩambĩrĩria rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura na gũcũngĩrĩria mũiyũro. Ndũmĩrĩri-inĩ ya Ministry ya Gĩthomo, honge cia kũthaitĩra maũndũ ma hi na hi na anene a mathomo matũũra-inĩ mathĩtwo gũtigĩrĩra cukuru ciothe nĩ ciabingũrwo tamu ya kerĩ. Marĩ bamwe na bodi cia mathukuru obo nĩ mathĩtwo kũbeana ũboro wĩgiĩ thukuru ici kũrĩ wabici cia Ministry ya Gĩthomo mbere ya thukuru ibingũrĩtwo nĩketha Ministry ĩbote gũtua matua magĩrĩire matekũiga mathomo kana arutwo ũgwati-inĩ. Kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura, arĩa mĩciĩ yao ĩthereirio marabeo wĩikaro thukuru-inĩ na ibaro-inĩ cia mũingĩ. Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga ĩrabatara riboti icio cikorwo cikinyĩire mwandĩki mũnene wa Gĩthomo gũkinyĩra Jumaa ĩno tarĩki 26 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ũguo nĩguo matũũra matiganĩte mahutĩtio nĩ mũiyũro ũrĩa ũkoretwo kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Twamba tũkĩrĩ ũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Mĩhang'o ya gũcenjia reri harĩa haragĩire na ituĩka na gũcũngĩrĩria mĩhang'o ya ũthii hari ũhũthĩri wa rerio nĩ irathiĩ na mbere kũringana na engineer arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno. Thabarĩ cia mũgithi wa kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo ciaya gũkorwo igĩikara itanjĩtie gũcokereria. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria ũrĩa ũkui wa reri ũhutĩtio nĩ mũiyũro ũrĩa ũkoretwo kuo. Mĩhang'o ya gũthondeka na gũcenjia reri ĩrĩa ĩratigirwo ĩcuhĩte thutha wa ituĩka rĩrĩa rĩrahuanĩkire itũũra-inĩ rĩa Thogoto Kikuyu nĩ yanjĩrĩirie nĩguo kũgeria gũcokereria thabarĩ ya mũgithi kuma Nairobi gũthiĩ Gĩthumo. Reri handũ haigana kĩndũ mita 60 nĩ hatuĩkĩte ha kũmomoka, na ha momoka nĩ tũĩ nginya haha nĩ hakoragwo na mũgithi ũkoragwo ũkĩhetũka wetagwo commuter train, rĩu nĩ wambĩte kũrũgamio. Na turona ati tondu haha ni handu haraya muno ni handu haikũrũkĩrĩru, hihi Kenya Railways no moe nginya mweri ũmwe kũhathondeka. Ituĩka rĩrĩ rĩrĩa rĩtigĩte gĩcunjĩ kĩa reri gĩcuhĩte rĩtigĩte ona aikari angĩ itũũra-inĩ rĩrĩ marahĩrĩirwo nĩ maĩ mĩgũnda-inĩ yao, rĩu makĩhoya reri ĩno gwakĩrwo ndaraca kuona haha nĩho maĩ ma mbura mahĩtũkagĩra. Mũbango ũrĩa warĩ ho wa kuma tene nginya kĩmba mũhuro wa riũa nĩ abangĩte kũrĩa njũi ikagera, na thirikari ĩngĩ ya gwĩkĩrĩra mĩkato na yuge matho marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa mbunge atĩ mũndũ ndabatiĩ gwaka hakuhĩ na
na haria mai mageraga tondu nio marachangia muno maundu maria marathi na mbere. Kuringana na aikari marauga kuona mai ma mbura makoretwo monereirio njira ino niguo makinye rũĩ-inĩ rwa Nyongara marendekithia mihunguru ingi kuongererwo niguo ona reri yathondekwo ndikamomokerwo ringi. Mai moka ringi ona no hano no tumerio na harona turungie na taharona andu makigera mweno haha othe no hatuike ona riu umuthirwo na turungie haha ni rita ria keri reri no kokwa indi ndio kini na agwite mbugi nyingi muno igithuka ikirehe damage nyingi muno tondu yakwite mirio ni kahinda ho no riu yacokio oho the same problem the double sure no igasinkirege tondu tirio ni soft na kwina siwa iragera rungu. Mihango ino ya gukua ihinda makiria na kuhotomia mihango ya ukui wa mugithi kuma Nairobi guthie Kikuyu na Limuru na bogi iria ikuaga mirigo gutwara Githumo. Ona gutuika mihango ya gucokia na guthondeka reri ino ni yanjiriirie muingi wa gukura hoya korwo no mambe methere mai ma mbura njira ya kugera niguo wira uyu urutike na reri ino ndikana momokerwo ringi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thogoto, Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Sergeant Rose Nyawira wa Shina ni mwa maabitha mbiraru aria makuire mutino-ini wa ndege kiumia kihituku ni athikitwo kwa mucii itura-ini ria Kagio kuria thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Andu a nyumba na nginya maabitha mbiraru na arata ake na atongoria matiganite mamuririkanite ta abitha urari mwirutiri wira-ini wake mwikeneri na mwendi andu guku family yake ikiuga ni uritwo ni gituge gia family. Riboti ino na njira ndikiru tukurehera mohoro-ini maitu ma Inooro thaa 3 ukinya hau tukinyite tukacokere gatho cia mwanya ni kunyitania na ithue twaba tuikirie tucokererie. Tucokerie tugutwara iharo-ini guku na kuomenya uria maundu maregariura iri ta njira ya kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kurevia na njohi ngananie. Mbeu njithi kuria thiini wa kaunti ya Embu ni mambikite mathako wodi-ini cia Mwea na Makema gutigirira matina toferera mutugo-ini wa mitugo miregenyuku na uhuthiri wa njohi cia ngananie. Ngucanio ici ihotetwo ni timu kuma Mwea, Gavana Cecily Mbarire agitugiria uhotani na iheo itiganite. Atongoria kuma ruhonge rwa kuhurana unyui mukiru wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kurevia ni ruo na kada ni amwe ageni aria magathiriirie ikinya riri ria mbeu njiri gukorwo makiingira mathako-ini. Kuja pamoja tutaweza kupunguza ile hali na pia kupitia michezo tutaweza kuwaleta wanarika pamoja. Nimejitolea kwa hali na mali kusupport hawa vijana. Nitafanya kazi kwa karibu sana na wao, nitafanya kazi kwa karibu sana na uongozi wao ili madhumuni ambayo wanapenda kuleta katika uongozi wa vijana na mambo ya vijana yaweze kuonekana na matunda yake yaweze kupatikana. Tutaendelea kutumia sports sio tu kwa competitions peke yake but also to address yale mambo ambayo yako kwa community ambayo sio mazuri. So wako na support from the department na pia from Her Excellency the Governor, na tunajua ya kwamba not only will they not address hayo mambo lakini pia tutaweza kuidentify na kunacha zile talents ambazo tutaona siku ya leo. Haune hotogo kinyia kana to wikira gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini magi kumamukirwo na cihanda thaa 3 umuthi uri muthenya wa kana nirio turikoragwo na taukirwo uguo nyitanagira na ithue o muthenya wa kana tucemanie cihanda thaa 3 tukumenyithia maria mage tugukorwo namo ari hamwe na taukirwo. Njitaga muriki wa Mucoki tuma hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia witu na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko.